Ngugi wa Karanja na bamĩrĩ yake nĩ matũngĩtwo nĩ kĩeha kĩnene. Ndeto ĩno ĩkĩrekererio nĩ Ngugi wa Karanja ũrĩa aremetwo kũhingĩrĩria maithori make na agĩkiuga ma it has been a very sad morning for him as he received this really sad and bad news. Na oho ndeto ĩngĩ ĩtigĩte akenya mana kĩeha kĩnene mũno nĩ mũtino ũrahanĩkire mũthenya wa ira, a very very bad road accident that led to a 7-seater van being crashed. Now this was on Valley Road in Nairobi, kũrĩa trailer, a construction truck, overturned na gũkorwo ĩkĩgwĩra na gũkomera ngari ĩmwe na kũmĩhihinya na kũmĩmonda biũ, ngari ĩrĩa ĩrĩkaine gũkorwo ĩrarĩ na athii. Na thutha ũcio akenya, witnesses na andũ aingĩ mũno marakorwo makĩyũmbĩrĩra mũtino-inĩ ũyũ, kũrĩa kwĩrĩkanĩte atĩ it really gave the rescue operations team a hard time trying to rescue and save the victims. Na gũkĩrĩkana atĩ kwĩna nginya andũ marageria gũkorwo makĩiya the people who are involved in this accident. Ndeto ĩkĩrakarĩtie akenya mũno, but it was a really tragic road accident, na tukihoya na kuhoera quick recovery to all the people involved in this road accident. Pole sana to them. Na rĩu kũrĩ ndeto Ngugi wa Karanja arĩkĩtie kũrekereria. This morning he took to his social media page na gũkorwo agĩkiumbũra meta family nĩ marĩkĩtie kũgũthwo igũtha inene mũno. A great person has left them. Mũndũ augĩte ma ũrarĩ mũndũ wa mwanya mũno, a great pillar in their family, but sadly he is gone. This being what Ngugi wa Karanja has shared, arĩrĩte mũno magĩkiuga, "Very sad morning to receive sad news of the death of my uncle, Mr. Wainaina. My uncle was a God-fearing man and a great pillar in our family. My sincere condolences to the wife, children and the entire family." Hurũka ũhoro ithe wa Paul Ngugi wa Karanja agĩkuĩrwo nĩ uncle wake ũrĩa amũcakaĩte na ruo rũnene mũno, na akĩũmĩrĩria mũtumia wake na ciana ciake ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Ngai aromahe thayũ, Ngai aromomĩrĩria mana, Ngai arokorwo wa kũmagiria maithori. May his uncle rest in eternal peace. Pole sana to Ngugi wa Karanja and the entire family.